Itũra-inĩ rĩa Maganjo wadi-inĩ ya Mũrarandia Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo mũingĩ na atongoria matiganĩte mekũgomanĩte kũhurũkia Cibũ Joseph Kibe ũrĩa ũkoretwo arũgamĩrĩire location ya kĩonjo-inĩ na atungatĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 28. Ngai ekĩte kwenda gwake ithuĩ tũratũranagia na Cibũ Kibe two brothers na maũndũ mothe tũrakoragwo twĩ hamwe, gacai twaumĩra tũranyua twĩ hamwe. Ngai ekĩte kwenda gwake. Nginya kũhurũka gwake Kibe nĩwe ũrarutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda iraya mwena wa Kahuro, wĩheani wake na wĩrutĩri ũkĩgathĩrĩrio nĩ mũingĩ, atongoria na arĩa mararutithanagia wĩra nake. He was quick to apologize when wrong, holding no ill against his fellow citizens. Being a jovial person in nature, he always made anyone around him feel comfortable. Kufikia sina chief ni viwango vingi sana katika vyeo. Na kwa hivyo huyu mzee alikuwa amefika hapo kwa sababu ya bidii yake. Wenzake ningetaka kuwasihi vile huyu mzee ametuonesha na sasa amelala, tuchukue mfano huo na pia sisi tuweze kufikia viwango hivyo. Yarare na usifu. Ni tondu ni muraikaraga nake ona hena kieho gatheka. Tondu akurehe maundu uguo ona mwe mathiko mwikore ni mwatheka. Tondu arare mundu very jovial na arare mundu wina mataro marikiru muno. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio nyitanagĩre na maabitha rũhonge rwa wathani wa matũra hĩndĩ ciothe nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ. Chief ni mtu muhimu kabisa. Nyinyi mkiwa hapa mjue mnakaa na wao vizuri na mambo yenu itakuwa mzuri. Mimi nakuja tu hapa kusaidia. Kuna vitu vingine siwezi nikaelewa, lakini chiefs ndo anatusaidia sana kwa hiyo kazi. Ni mũndũ wa mwanya mũno tondu aranjĩraga ati Cibũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ekĩonereria kia location yake. Tukoragwo na inyuĩ muno no nyitanĩri ũcio nĩguo ingĩũria andũ aya othe tũgomanĩte haha. Tukoragwo tũkĩnyitanĩra na our chiefs, our assistant chiefs tondu wĩra ũrĩa marutaga nĩ wa gũtungata na nĩ ithuĩ makoragwo magĩtungata na nĩ njũĩ rita rĩrĩ kana kiribu ĩno ti hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini. You are always with us. Oroho maabitha thirikari nĩ moritio marutage wĩra na kĩo na wĩrutĩri ĩta njĩra ya kĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maganjo Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.